kwiragwo kaba kuria kenyu kanini ka mugate kwina thayo gukira nyumba ihuirwo ni ndia no kwina ngui. Ndio kana hihi ni uya ndoya ni makoragwo magikungwirwo no muthenya wa muthi turakungwira kana ni muthenya wa kimabũrũri wa kuririkana na gukungwira andu ari othe marutaga wira wa kurogota giko ni magituteithagiriria muno hari guthaitira maria maturigiceirie. Guku ni gwa Kameme TV gikunyita ugeni ni njitagwo Mumbi wa Wanyoike mwathiriri na njira ya shiko etagwo Nyambura wa Musha na tukiambiriria mohoro maitu miaraho yo muthi. Kamite ya guthurima mishara ya aruti wira a muingi SRC yugite ndigucenjia mishara ya aruti wira aya kwa ihinda ria miaka 2 thutha wa kwaraniria na ministry ya kigina. Ikinya riri rikinyanirio thutha wa maruru ma murimu wa COVID-19 na mubango uyu utanyitwo kuhonokia kigina kia muigana wa shiringi bilioni 82. The high retention is attributable to high job security, opportunities for growth, and a good working environment. Further, SRC undertook salary surveys in the private sector in 2021 to gauge remuneration levels and ensure a fair balance in the private and public sector remuneration and benefits. Implementation of this survey is subject to affordability and fiscal sustainability. Recognition of performance and productivity. SRC has developed a draft framework to recognize performance and productivity and has received stakeholder input. This principle will be operationalized within the context of affordability and fiscal sustainability once the framework is finalized. So, having undertaken a review against the 5 principles, the Commission then came up with an outcome of remuneration and benefit in the 3rd remuneration review cycle. The review of remuneration and benefits in the 3rd review cycle is informed by outcomes of job evaluation and grading, labor market salary surveys, and a review of the current salary structures in the public sector. Implementation of the outcome of the 3rd remuneration and benefits review cycle is projected to cost 82 billion over a 4 fiscal year period. Pursuant to the constitutional principle of affordability and fiscal sustainability, SRC engaged the National Treasury on the projected cost. The National Treasury advised the Commission that due to the effect of COVID-19 pandemic on the performance of the revenue and the expected slow economic recovery, the Commission to consider postponing the review for the next 2 fiscal years until the economy improves, and the National Treasury will review the performance of the economy and advise SRC as and when the review can be done based on the prevailing circumstances to ensure affordability and fiscal sustainability. Pursuant to SRC's mandate to set and regularly review the remuneration and benefits of state officers and to advise on the remuneration and benefits of all other public officers, the Commission considered the advice of the National Treasury, the constitutional principles and the SRC Act principle on remuneration and benefits, and hereby states as follows. Ucio ni muikariri giti wa kamiti yo ya SRC Mrs. Lynn Cherop Mengich agikiaririria ndeto yo ya mishara ya aruti a wira a muingi. Minister wa githomo George Magoha augite mathomo no meguthie na mbere akiuria muingi kwaga kugia na wagagu wigi kinguki gia corona o ni thutha wa thukuru wa muthingi wa Uhuru uria uri county-ini ya Nyandarua kuhingo kwa ihinda thutha wa aruto 16 na arutani ana kuonekana mari na murimu wa COVID-19. Riu tuthie imwe kwa imwe nginya Nyandarua tunyitanire na mwandiki witu Francis Mwangi wa Wawira atumenyithie uria kurathie na mbere. Francis, ngwihoka ni uranya mukira wega ihinda ni riaku.
araigwa agikiuga guku ndirage kwamukira wega mukuma guku mwena wa Nyahururu na thutha wa murimo wa COVID-19 gukorwo kingira guku bururi-ini andu ni mahutirio na njira nene kimeciria na nginyagia kimuhuko na mutaratara-ini ucio nikio gikundi kia hunjia hamwe na andu aria maguteithaniria itemi-ini ria gutigirira ati muingi ni wakorwo kihonio na njira ciothe ni marikitie kugomana guku ndirenda tukorwo tukinyitana nao i makorwo magitutariria ndeto eno makiria ihi tukorwo tukimenya ona makiria ihi no ambirie na ritwa norore hare amaritwa njitagwo Susan Gathu rutaga wira St Martin Catholic Social Apostolate Nyahururu na turutaga wira na muingi na andu aitura na andu Laikipia County Baringo na parts of Nyandarua na ni turumbuanagia na maundu maingi ciana iria ciena mabataro andu aria hihi mena thina wa kimeciria na aria mahuthagira dawa cia kurefia na ni tukoragwo na kindu twitaga outpatient center na oho nituroraga maundu ma peace and reconciliation kana mathayo na gucokaniriria andu na maundu-ini maya mothe turutaga wira na andu a kanitha tofauti andu a dini tofauti andu a witikia tofauti na nituronire hena bata ithui ta andu aria turutaga wira hamwe na andu acio tuhate kumarehe hamwe tuhote kurora ithuothe kuma dini tofauti ri tungihota atia kurumbuania ni aria mena mabataro nigetha tukorwo na bururi mwega na nigetha tukorwo na thi njega. Thegio makiria ni gwa gukorwo gukigwetwo dini ihi no ukorwo gitutariria we muoroto wanyu ni uriku itemi-ini ria gutigirira ati muingi ni wakorwo kihonio na njira itiganite. Ni njitagwo Venerable Professor Ndungu Waikenye kuma St Paul's University na Anglican Church of Kenya. Tucemanitie guku kumaira na kumagia rucini muthenya wa umuthi tukiaria na atongoria andu aria matongoragia andu a makanitha mwanya ginya ona ithiramu ni tuma na mundu ugutwaragiria kuma Mombasa na ni ngwaragia uhoro wa African Traditional Religion no ria twagiriire gwika turi agikuyu turi andu kuma mena na mena maundu maria twagiriire gukorwo tugika nigetha tunyitirire andu aitu aria makoretwo magithinika ni undu wa maundu matiganite nikio turokire twario horo ucio kinaganaga hatari undu tukirora maundu macio no rikiru tondu andu acio morite makoretwo amwe meguku barabara aria angi micii-ini ni muraigua kuma covid yoka andu ni kurwa mararwa micii-ini andu ni kuraga maroraga ciana ukona biashara ni ciathukire tukeyuria atiriri riu ithui turi atongoria ri na turi andu a makanitha ri ni maundu mariku twagiriire gukorwo tugika noguo niguo twakoretwo tukiaria na andu acio othe tukoretwo nao. Thegio Mumbi ni wagikorwo kiiguira wega ndigukorwo ngiongerera no ni wega ni itemi riri kana undu ni mwega wa gutigirira ati muingi wa guku mwena wa Nyahururu ni wakorwo giteithika na njira itiganite itemi-ini ria gutigirira ati miturire yao ni yakorwo ikiarahuka reke njoki mwaro we kuri we mwena wa studio Mumbi na kuma guku Nyahururu thiina wa county ino ya Laikipia handu-ini ya muhuri wako wa Bisha Michael Masharia ni nani njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Gatho Francis Mwangi wa Wawira mwiroreri nitwatukania uhoro na mbica no kuu ni Nyandarua no magukiaragiriria uhoro wa gugiteithia andu aria matakihotete ihinda-ini riri ria kinguki. Tucokerere riboti ria yuma ho kabere kuria Minister wa Githomo George Magoha augite mathomo no meguthie na mbere akiuria muingi kwaga kugia na wagagu wigi kinguki gia corona. O ni thutha wa thukuru wa muthingi wa Uhuru uria uri county-ini ya Nyandarua kuhingwo kwa ihinda thutha wa arutwo 16 na arutani 4 kuonekana mari na murimu uyu wa COVID-19. The government of the Republic of Kenya is doing everything possible to ensure that our children are safe. Even these ones that have left school. Have you seen any without a mask? Look at them very well. Well adorned with masks. There's soap and water. Are we together? We are talking about 14 million children. Why do you want to make noise about 6 of them or 10 who have COVID? This is not an issue at all, and I have continued to encourage His Excellency the President to continue to bite the bullets. You remember the noise you people were making before. If the President was not bold enough to open schools, would these children be lining up here now to get scholarship to go to high school?
Going forward, I must take this opportunity also to thank most of the parents who have been very satisfied with the placements. I want to say that the question we have to ask ourselves is which one is a good school? And I open that, as far as I'm concerned, a good school is any secondary school within the confines of the Republic of Kenya, because the government of the Republic of Kenya gives equal amounts, 22,244 shillings to every child, whichever school the child goes to. And this has been proved right when you saw schools, sub-county schools, converting 191 marks into university material with A's and B's. So this craze of the 10 top schools must stop, and it must stop yesterday. It is not functional. We cannot fit about 100,000 children in 5,000 spots. So stop making noise and encourage your children, because quite a few of the parents are misguiding their children. Tugithie na mbere igongona ria mathiko ma kuhurukia mwiri wa muthuri umwe urarukanite ta Samuel Ndwati nirikurugamitio itura-ini ria Kianjathi Gatanga kaunti-ini ya Murang'a thutha wa ngucanio ya atumia eri a mutigaire kwiyumiria guku gaburi gake gagicokio tiri na kuhandwo irigo ni muingi wa itura riri. Kurerikana ngucanio no eyumiritie thutha wa mutumia wa mbere gwikuira mutumia wa keri uria rutaga wira ruhonge-ini rwa borithi gukorwo athugundite njama ya kumakungia wara wa kwigwatira indo cia muthuri uyu. Family ya mutumia wa mbere kiuga nikoretwo na guoya wa kurwo ni indo ciao kuona maratathi ma kuonania uramati wa indo ciao ciothe uri moko-ini ma mutumia wa keri. Riu ni moritie thirikari imateithiririe kuona kihoto. Urathikagwo ni my brother na ona nginya tondu ona irima ne guthika turenda kurithika riu tondu ni hakinyete handu tondu undu uria tuwi ni ate irima ritienjagwo rigacoka rikaga kindu gia guthikwo na mibango reto no ni turithike tondu ni haragirira na kindu gitagwo court order no nginya tungitikira tondu cira wanathi goti-ini no nginya cira ungiamba kurikirira na tondu ni turarora tukona ungigakirikirira ri irima riu ritigũikara ũguo riu ona twatuira matua twecira no tuhandira irigo ho nie ne ndakarite tondu mathiko ni gutira matirire na nie ni undu wa guthierwo mwana wakwa na thibitari ndararekaga onwo ni mutumia uyu ungi gutire mundu ungirathire na ciana ciakwa imuone riu yathia igacoka uguo kwena mutumia waingirire gikaro giki gitu na riu baba itu hindi araturite thibitari ni turatura tuthia ku tuthiete akani tukagirio kumuona tugathie Nairobi West tukagirio kumuona arakathika nasi ona kwa tutiarekirwo tumuone hindi ya hurukire twacokire kwirwo mathiko ni ma Wednesday gutire mundu waingirire kubanga thiini wa mathiko macio twakagoko tuikara na andu aria magirirwo gubanga mathiko macio athuri twageria kumera matirenda twageria kuria mitaratara ya mathiko matirenda gutwigua na ithuĩ papa ũcio nĩ witũ na nĩ tũrenda kĩhoto gitũ tondu ithuĩ rĩu rĩ mũtumia ũcio angĩoka oe kira kĩndũ ithuĩ tũkũrora kũ twĩ ta ciana ciake niĩ ndathomithirio ngĩkinya form 4 ndiathire na mbere sister akwa agĩkinya form 4 ndathire na mbere ũcio nĩ mwana witũ mwanake witũ ararekirie thukuru thaa ici aranyita C+ mũtumia ũcio arenda kwĩgwatĩra kira kĩndũ atũtige mũndũ ũyũ nĩguo ũrarehe thĩna makĩria arenda gũtũtunya raiti ya mũgũnda ũyũ na ithuĩ tũkũrĩire gũkũ tũgaciarĩrwo gũkũ na arenda gũtũtunya kĩhoto gitũ mam dogo uramukora ni thigari kiguo atuigite ithuothe hana hehu ona tutirahota ugakora kira mundu ngina ni amwitigira ona muikarathi ha nyothe muramwitigira muretigira kwaria kihoto ntuko ikuhoya uteithio kuma withika tuteithio tuone uria tungihota ukihoka thirikari ni gugiteithiriria. Atwarithia a boda boda gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba kaunti-ini ya Kiambu maugite matigwitikira atongoria aria marahuthira uteti wa githurano kinini gucungiriria ngui makiuga o marenda thayo. Atwarithia aya maugite ni maranyita mbaru President Uhuru Kenyatta nĩũndũ wothi wa nambere mwena uyu noguo makauga matigwitikira kuhuthirwo uru ni ateti hindi ya kampeni cia mwaka wa 2022 hamwe na tafarira iria mangienda uria
guthurwo ekirire na njira nene ni githomo kurumbuiyo kwa mbeu njithi gatagati-ini ka maundu mangi. Tahitanagira giti gia Kiamba na kiama kia Jubilee na maracoka maretikira guka kunyitana hamwe manyitirire thirikari na manyitirire munene wa bururi. Umuthi ni muthenya wa andu wa nduthi othe a Kiamba kaihwa na gaicukuru mokite twarie na mwario mwe ati Kiamba tutikwenda ngui na Kiamba tutuirio ni thayu na urumwe tutikwenda kugayukania na ithuĩ andũ a nduthi tũnyitĩte mũnene wa bũrũri guoko angĩtiganĩrio ithuĩ tũmũnyitĩte guoko atĩ ithuĩ twĩ jeshi ya nduthi twĩ hamwe tũmũnyitĩrĩire tũtekũmũtiganĩria ona angĩtiganĩrio. Andũ aingĩ nĩ matuaga andũ a bodaboda tarĩ kĩndũ gĩa kuoya ũrĩa ũkwenda. Ithuĩ tumĩte ruo-inĩ rũnene mũno twacokanĩrĩirio nĩ mũthamaki wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta manyitanĩte na mũtigaire mũndũ gwĩtwo Paul Koinange na mũthuri ũcio onake hurũka nĩ atũrathimĩte ithuĩ andũ a bodaboda tuige thayũ Kiamba itũ tũtarĩ na ũndũ ũngĩ twerwo na nĩkĩo tweyumĩria ũmũthĩ kũmenyithia mũndũ wothe atĩ kuma President Uhuru Muigai wa Kenyatta na arĩa othe mathurirwo na Jubilee gũtirĩ ũrĩa ũracaina kuma Jubilee nĩ matiga gũtũtwara nyũmba-inĩ ya heho nĩkĩo ithuĩ tũrũgamĩte na kuga atĩrĩrĩ Kiamba ndĩrathiĩ heho-inĩ ciarĩte na no mwaka ũmwe tu ciarĩte tũnine tamu ya Jubilee nĩ tũrenda basarĩ nĩ twĩtĩkĩrie twĩthurĩre kĩrĩa tũrenda na Kiamba nĩ yugĩte tũrenda tũtonye Jubilee magũrũ mothe merĩ na gĩtĩ tũikare wega na merĩ mũkĩrĩri kana mũrumi mũthamaki nĩ kwĩnina ninaga Kiamba tũtirenda gũka kwĩrwo nĩ tũĩ kĩrĩa tũreka na nĩ tũĩ ũrĩa kĩrĩa tũrathura. Tati na ũragĩthiĩ na mbere ũkĩambatagira mwena ũcio wa Kiamba. Tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga arĩ kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa athiĩte kũrugũria kũgacĩrithio kwa motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Coast General. Raila marĩ na Ali Hassan Joho kũrĩa athiĩte icera-inĩ rĩu na ihinda itũthiĩ kũu ĩmwe kwa ĩmwe ihinda-inĩ rĩrĩ Raila nĩwe ũraruta ndũmĩrĩri yake. Mama yangu alipokuja hapa amekaa mwezi mzima na shemeji yake. Alikuwa mgonjwa akaletwa hapa kwa hospitali akatibiwa. Sasa alikuwa anaongea na sisi, anambia vile Mombasa ni mbali. Unatoka Kisumu na gari ya moshi, unaingia Nairobi, unakaa tena jioni unachukua gari nyingine mpaka Mombasa. Na kule kuna bahari ambayo saa nyingine inahama. Nĩtũgũkũrehera riboti ĩno na njĩra ndaya thĩinĩ wa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ mũbango-inĩ wa kwambatĩria ikĩro cia thibitarĩ wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, ũndũ ũmwe na gwaka thukuru wa mathomo wa ũrigitani. Tabarĩra icio itanyĩtwo kũrĩkĩrĩria kwa ihinda rĩa mĩaka 2 na ũgĩkorwo ũkĩhũthĩka kana ũkĩhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 400. Wambui wa Njuguna na riboti ĩno makĩria. Thibitarĩ wa Kĩgumo nĩguo mũnene makĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge na arwaru aingĩ nĩkuo makoretwo magĩthiĩ gwetha motungata.
Na kumana na namba nene ya arwaru, thibitari uyu ni ukoretwo na muhatikano munene na amwe a arwaru matihotaga kwamukira motungata maria magiriire. Tumefanya feasibility study kabla ya kupeana hii mradi na tukaona ni ukweli hii health center inahitaji ku-upgradewa to sub-county hospitals. Ni kumana na muhatikano, thirikari nene itacukitie ikinya ria kuandandura na kuongerera macini cia urigiti. Tabarĩra ĩno ĩgĩtanywo kũhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 400. To nginya upgrade to referral status, no tungimihe functional crisp hospital iraheana irahe utaguteithia aikaria area no ikamahe mabataro mao oroko ni renal unit, oroko ni modern mother and child, a fresh pediatric unit, ituhe ward. Thukuru wa mathomo ma urigiti wa KMTC onaguo ni utanyitwo gwakwo thibitari-inĩ uyu. Mũmbunge wa Kigumo Ruthi wa Ngari akiuga ũgwakwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 4. 4 acres iria tuhetwo ciarĩ cia primary ya Kigumo no yarirũkĩtwo tukĩtigĩrio na niho tũgwaka KMTC Kigumo campus. Na already wĩra ũcio nĩ ũrambĩrĩria under the CDF arrangement. Itu nĩ kwambambata tondũ nĩ tũkũgĩa na ciana igũka, nĩ tũgwaka hostels gũkũ, koguo ciana iria igũkorwo igĩthomera gũkũ nĩ igũkorwo tukomborera nyumba. Again no tukũhingũra biacara nyingĩ tondũ arutwo acio no marĩbataraga kũrĩa, koguo ona indo iria tũrĩmaga no tukuona gwa kwendia. Nĩ ndeto ikenereirwo na njĩra nene nĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ, kuona nĩ mekũhũthĩrio ng'endo ndaya iria makoretwo makĩoha cia gwetha motungata makinyanĩru. Ũguo ĩngĩambatĩrio nĩ tũkũgĩa na ũteithio mũnene mũno makĩria. Tuhana ta Kiambu. We are ready, the funds are available and the contractor has indicated that he'll start officially next week or 23rd, that is on Wednesday. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Gatho mwiroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Hau niho twatirihĩra mohoro gĩtaũ, tũgũkorwo tũgĩcemania rĩngĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Ngũririkanie thayũ wa ngoro ũkĩrĩte thahabu na fedha. Tuma na mwathĩrĩri na njĩra ya ciko Nyambura wa Musha, nyingetwo Mumbi wa Wanyoike. Tidia wega wĩ wa bata.